Njitekeria kunyita ogeni ro game rori wa Eko TV thiine wa tafarire no ya kabiro no muthi rira tuigirire urimi kabiro-ini tumenye urimi mwega ri ni urimi wa githemba kiriku ndakurira ati ngwenda guguthomithia nigetha wajigua ujigue na akorwo ndugukijigua ri hihi ni ukaigwa ndagitari to ndirakiuga ati na tukerwo ni experts ati tukoretwo tukiria chemicals migunda-ini itu na twikiraga chemicals no gwatuika atiriri bururi ndungiaga anabii na ndungiaga examples kana mihiano miega tungirorera nigetha tuge atiriri haya ina ne matitherũ to nginya wikire chemical mugunda waku nigetha uhote kurima na twi mukwa muthuri tagwo Kioni niwe national chairman wa kiama kia DP na akaruta wira na nginya State House nima ndari security advisor ne gafu ya Kibaki na mheshimiwa Kibaki kimete ro haha na nitukio ni acera huko muno uthaya ne gafu yake no ndangenda ukihutia icio muno makiria na turauga arimite urimi mutheru kuma ria tukire guku gutire ngi ungiona kiugo giake kia ng'ombe ni urona uria githerete ni wakiona hau ikireka ria mbere na ngenda ndamuria atiri utanathie kuhuruka hanini kana tunamba kurikiria ro hanini hihi arimi aria angi makoragwo guku ni mokaga kwionera bona Kioni ni mokaga no ndui kaingi na kaingi mundu athiaga handu ni kumenya nima na mundu murige ari thina muingi muno to ndaramenya haria guthii kumenya ona he muthu no wira uria muraruta to riu haha ni umwe wa kumenyithia andu ati marigainie nau na niki mundu angimatha kuma kuri andu acio marigainie tari ungithiuruka ku tondu ni wona uria guthiite ni wona nginya marima ma guthondeka thumu niguo compost manure thumu ucio ungiwikia guku githaka-ini guku migunda guothe wathii ona kono wathii athiuruka ni ungiona nyeni cia terere iremeria kwemeria nyeni cia terere nima na nwe terere nyeni wa terere ni njega na ndiri ni njega na mwiri ni njega muno na mwiri ni ukumia ona ni ungiona nyamu iria nyeni iria cietagwo sageti imerete yo guku githaka-ini ni undu wa thumu riku ni undu wa thumu ari thumu ucio wonire ucio wa compost manure na thumu uria wa kuma kuria gicoro-ini kia ng'ombe riu gicoro kiu kia ng'ombe mai macio ma ng'ombe riria mamea twamathondeka tugathondeka gas ya kuruga nayo na ucio ni thumu wa bata muno tondu no ngihota kuuchunga thumu ucio uchunga wikire bombo-ini uhure mboga ciaku kana no uhure kahua iyo ni sulfur iyo ndukuni ni sulfur ire ho nyingi muno na ni sulfur njega pure organic ati gutire na kanyamu angihutia kahua gaku na niguo nyonaga ndaura mboga guku gutire kanyamu gathaicaga mboga iyo guguo maundu maya turaria haha ni maundu marikuo ti maundu ma kuona maitho na kuona maitho mirango yaku ni open mundu angenda kumenya umathomithie locality ito tungihota gukinyira mundu wothe ri ndari na wayo ndari na andu moimite mukurwa-ini andu moimite mukurwa-ini ndari nao ndari na ngeira no mokaga andu makenda kumenya uhoro wa ng'ombe uhoro wa nguku na guku tutire gikoro iyo hithe mundu nima na mundu gwitwo hari muthuri wakwa turigaini haha wetagwo engineer Mwai Waiganjo ti Mwai wa Kibaki ni engineer wa Kibaki ti engineer the economist uyu engineer ni erika guku na karehe andu na ni engineer na ni tucenjanagia meciria muno uhoro to cio wa gutumira nyamuteto ya gas why it should be used no ria yagiria gutumirwo na maundu maingi makoni urimi okay bwana Karithi gioka gwaku ri hari ndu muingenda kuria bwana Kioni ndahuti handu hega muno na ni handu hihi no korwo ni hambia kihituka ndaririkana kaundu turaritie thiini wa tafarire iriga turaria turauga atiriri ati mundu ni arihagwo ungikorwo ni ureka dura emit kiria greenhouse emissions niguo kana dura pollute riera dura thokia riera yukuri kandi muthuri to no ariho riu ri kundu guku ingirwo njuke ndare carbon credit ri wa mbere ni kuri na agroforestry mite yake yothe kinya rugiri ruru ri ciothe kinya marigo na kindu giothe green ni kiraria carbon dioxide ni agiri ni kurihwo na ni kuri na value ya carbon moko wake ri ni biogas no ri uri hana ni kunyitola nyita methane ukagithie ukamishina etagwo methane capture
eo ni one of the itago mitigation no wa mitigate wachoka wa ban wachoka toko ban wa switch off firewood wekira biogas ko tudukire wekanya wauga ri gukuri ni tudo gutumira koguo wendu hindi ugakorwo gitema miti nigetha ugerie guthondeka uri ukuruga tondu fuel switch ya kuma kuri ruku utonye kuri biogas ri eo ni a mitigating factor na ni a mitigating action icio ni a mitigation action koguo no wagenu kuri hiwo tari muthuri ko hatwa thiuruka hake ri na ndi mugoda munene ri maybe ungeka approximation kana hi gwetagwo atia na Gikuyu gerie kumutalanta kigana atia ona mai guku nditumagira ni ndichamukagia itondo ngi machamukagia mai na ngu riu mai makwa ni jamukagia na riwa ni todo ni nayo water heater ri nayo no a mitigating action nige ucoke tare mai mothe harvested todo yo ni adaptation program kuhe mai mothe ate gwake mai bare mothe maragwa ku on the roof mothe moyago macoka magatumirwo ri oneo no a carbon program muthiaine pio gutuika ate guku chemical itagwo DAP CN NPK gutiriri koguo gutira release nitrous oxide which is gas juru muno ri augire ni kiruta ikaithano ingimwe estimate yake mweri ndaranetie ona nyihitie muno ri no ginya ndimwe at least shiringi 20 oika ngiri 20 paeka oika koguo ni ngiri kana mweri 20 ri ni kunania urauga ni ugaitie na igana ri ni kunania ni $20 koguo ri na $200 ariho for 20 years ngiri 20 o mweri paeka koguo ni ngiri kana mete erehaga for 60 years for 6 miaka 30 program ya mete na program ya biogas ona tugiuga atumite miaka na riu na ethiaga about 20 years koguo ne watigetie miaka 16 na kodari hitwo ntwagirinu kubangania na kindu kiria kingi kinene ni ati tiri wake tondu mutheru ri riu ucio nduraruta nitrous oxide no ngiko ni uriri hari fertilizer tere itagwo biodeposit agro ekirerwe ona gutukania na akumikirira hari biodigester yake nigetha iruganirio na iringi itonye mugunda riu ni warikia tondu ni eka kindu gitagwo amelioration igathie ikaruta matigari ma giko kiu neu etagwo riu na kintu tukamutarira kindu gitagwo RMUs remove units cia riu cia tiri ona ngiuga 20 tondu riu wone ndatara ugiuga 20,000 an acre 20,000 you divide na igana ri nigetho citwe dollar ri ni $200 tutia itara 10 carbon credits per acre which is na agiri no gukorwa ina makiria 10 makiria magiri koguo no makiria magiri kana mweri koguo no na mbeca no muyuririe kiria riu ari oguo ri kiria theno ni kugurwa to ciko no guciendia tugiciendia ni certificate tukweo na cio twendie theno ria wiho ni atiriri mugunda ni munini o kurekwo ri no nyende governor wa Nyeri akorwo akiona bona kai na mundu wake mwega muno ni murata we gwito andoreze metagwo kahiga tumetaga wa stone ni mundu mwega bona kai no wa stone no gakanega stone nega stone kanini no reure no tiga stone kiongo ni mundu muge na mundu mwega na good intentions we mwenyewe ni jibete akiuga kindu gitagwo tiri guku to ni muroge we mwenyewe ihinda riri no nginya agathimwo na uria agucenjania tiri koguo korwo no kwandikithia tugiandikithia program nigetha ona tuone ayange mataki riu gukorwo kuri ta center of training nigetha tuone atiri na tutue ni standard tukumwera kuma riu migunda iri ngiambirio kwambatio ikinyithia na riu njurie bwana Kioni ri ciugo ciaku cia muico tukirekereria rikereka ria keri ndatua guka tukariria pure politics riu tobe tweherere uhoro wa urimi tondu njui experience ya siasa ya siasa iriho no rajira ati riu iri ni wega Uhuru athikiririo ria Raila roiga ndio kabisa iyo no nginya turiariririe iyo ni wiki ino iroka twariririo tondu kwaria ni kwenda na ucoke riu tukwariria siasa cia urimi cia kurima riu ciugo ciaku cia muico ngira cia muico ni njire andu arimi othe handu maruma tafadhali tunyitanire turime urimi
organic ugeni urimi utari wa dawa ici ciothe nigetha tweherie mirimu ino ri kuo nginya ona mai maria tunyuaga na mod is a great worry tondu ngitaha mai maria meru guku kianda ruru uchoke uthie mutitu ona taste ni tofauti ona taste ni tofauti na maria no unywe direct na matigwe kiundu no maya ni rogi nderia bwana karithi njirite guthi gitu gicagi handu ugithina kuria intake ya mai rayo kuria ugithi cici nigetha thie tware igere mungu-ini ire micuki afingaga ire micuki afingaga na Raila akafinga no thirikari kuga no nginya thi na mbere ri hawa kwina haria caina marenja ri he gathima gakoo kaumite handu ruini na nginya ndikahikani no ndakona gathima kau tugithie kuona TV kwa muthuri etagwo Karu gutiare TV ingi ngirire nyima riu mai macio waku ndoguo ri mai makaka muno koguo kauga macenjie riu andu ni machenjie nigetha tuhote gwika atia kuhurana na mirimu ino iratunina tondu wathikiririo kuna no kuri murimu wa cancer ni atwarirwo India ni atwarirwo ku na hindi ciothe ukai tukange koguo maundu maya turario muthi ni maundu magirire gukorwo magiteithia murimi wothe na ithuĩ tukunyitana na nĩ thengio mũno kana Karithi nĩ gĩthomo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo kaingĩ na kaingĩ ũmũthĩ mũrĩ welcome gũkũ gwakwa nĩgetha twĩke gĩthomo practically kĩa ũrĩmi. Bwana Karithi nawe ũgĩtiri harĩ bwana Karithi anjĩria atĩ ũngĩthiĩ India ũtere andũ arĩa mathiaga kũu nĩ ũndũ wa cancer nuthu akorwo nĩ andũ 100 rĩmwe he mweri 50 makorwo maumĩte Kenya acio angĩ 50 thĩ yo ngima yothe kagayana morario kana mũikaraga atĩa tondũ twarogire tĩri tũrĩaga chemicals arafu wathi kũrĩa watritwo wacoka gũkũ kĩrĩa gĩakũrwarĩtio ũgathiĩ na mbere kũhũthĩra na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno mũno nĩkĩo niĩ ndĩrutĩire gũthomithia andũ tũmahe tabarĩra ici nĩgetha andũ maume tugaga nĩ takaza masikio andũ maigue na andũ matige kũigino no nyende ũranjĩrie nĩ ũthiaga mere toka gizani ũranjĩrie nĩ ũthiaga gũthomithia arĩmi athimo. Thengi muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa itena riu tuma na inyue wa mbere ono our president araugire uhoro wa gucokania healthcare no ginya tucoke baraginyo no ginya tucokie rui mukaro kiria kirarehe mathina maria nigetha twambe kurwara mbere ni mitugo yitu na muno mirĩinĩ itu ni tonine chemicals ungikorwo kiria waigua ni kindu ngienda tuthii na mbere ngautereta tuthondeke ndereti ona national kindu kiega gia uria tugatiga bururi uyu tutigire ciana iria nini tondu ithuĩ no kuhituka turahituka namba yakwa ni 0721 83 0909 nimechokere 0721 83 0909 na iriege ni 0729 74 52 51 nimechokere 0729 74 52 51 na fertilizer ya njega ya gutumira tondu aingĩ marajuria fertilizer yo itagwo atia itagwo bio deposit elixir fertilizer na ikoragwo ina gatucuba tunini 30 ml 90 ml na 150 ml. Okay, na ndĩrĩ chemical ni kindu kiega. Bwana Karithi, thank you so much. Thank you muno bwana Kioni. Nĩũndũ wa kũndehe ũkũrware na Bwana Kioni na njoki ngatho cia mwanya nĩũndũ wa gũtwamũkĩra. Ndio andũ macenjie mĩrĩre nĩma na ũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani kauma Kabiro na ũmũthĩ tũkũigagĩrĩra ũrĩmi Kabiro-inĩ kũrĩa tũngĩaria maũndũ megiĩ ũrĩmi thikũ cigana ũna na ngauga atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa we mũrĩmi ũgũtiga kũnyenderia niĩ tondũ ndikĩrĩ mũrĩmi niĩ ndĩ mũtangathi irio ciĩna chemical. Kwaheri.